atĩ ndĩ mũthigari ita-inĩ. Koguo mũthigari ita-inĩ, ita o rĩothe mũndũ e mũthigari ndacokaga na thutha. Etwo mbara-inĩ nĩ gũthiĩ athiaga. Na tondũ ndĩ mũthigari wa Jesũ, nĩkĩo ndĩ haha rũcinĩ rũrũ. Na nĩngũcokeria ngatho ndungata cia kanitha ĩno, Pastor Jacob na Pastor Alice, nĩ tondũ nĩ maheanaga kĩgongona. Mũico wa mweri ũcio ũrathirire, nĩ ndokire Kesha gũkũ, ngĩkora ciana iciarĩtwo ndĩ gũkũ, igĩtongoria Kesha, ikĩhunjia, ikĩruta mawĩra, ngĩrorera, ngĩikara botu mathaa merĩ, ngĩra Ngai ũrogocwo. Rathima ndungata ciaku tondũ ũyũ nĩ wĩra mũnene mũno marutĩte. Ciana ikagimara, na nĩ mũraciguire kiumia kĩu kĩngĩ ikĩmũhunjĩria. Bwana asifiwe. Rekei tũhũrĩre ndungata cia Ngai rũhĩ. Nĩ wĩra mũritũ na nĩ wĩra mwega mũno marutĩte nĩ ũndũ wa kwara mũthingi wa ciana icio. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwaria ũhoro wa kũra kĩndũ kĩũrĩte. Ndikanoriĩ nĩ ndeaga kĩndũ na ndĩna kĩo, na ngacaria mũno na ndĩna kĩo. Nĩ njaragia macicio na nĩ kwenda ndĩrenda kuma thiĩ, na ndingĩtwara ngari itarĩ na macicio. Ngacaria macicio na macicio me haha. Na thengio ithe wa Esther, tondũ rĩrĩa ndambaga ngamũria atĩrĩ nĩ ũnyoneire macicio, akanjĩra namo macio ĩnamo nĩ mau. Ngahutia ngakora ndĩna macicio, no nĩmo ngũcaragia. Nĩ tũteaga indo na nĩ tũcaragia indo, no irĩ o haha hakuhĩ na ithuĩ. Bwana asifiwe. Na ũhoro wa gũte kĩndũ, mũndũ nĩ akoragwo na njĩra ĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa wate nĩ ũcaragia, hĩndĩ ĩrĩa wate na wacaria na waga nĩ ũragia. No ũte njĩra, ũrigwo nĩ njĩra, na ũrũgame ũrie njĩra ya kũrĩa ũgũthiaga kũngĩkorwo ndũramenya. Kwĩ MapQuest, kwĩ Google, mũndũ nĩ arũgamaga akamĩũria njĩra na agacoka kũgĩa na njĩra ya kũrĩa ũgũthiaga. Bwana asifiwe. Ũngĩkorwo ndũragia nĩ ũkũra, na nĩ ũgũikara ũrĩte na ũhane o ta mũndũ ũrĩa wainire atĩ kũrĩ ũndũ mũũru kwĩ mũndũ wothe ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ atĩ ndoĩ. Mũndũ ũcio nĩ tondũ ndoragia na ndoĩ na ndoĩ, no inyuĩ within the society nĩ inyuĩ mũrĩmenyaga mũndũ ũcio ndaramenya, ndoĩ ũrĩa areka, no ndoragia na nderagwo nĩ tondũ eciragia nĩoĩ. Na koguo ũhoro wa kũũria tiga kuona ta watuĩka humbled kana ta watuĩka mũnini mũno. Ũria njĩra na nĩ ũkwĩrĩrwo. Bwana asifiwe. Maũndũ marĩa matũmaga rĩu spiritually, kwĩ maũndũ marĩa matũmaga tũrwo nĩ njĩra, na tũngiũrwa njĩra thĩinĩ wa kĩroho, thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa
ũthamaki wa igũrũ. Nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũũria nĩgetha tũmenye. Rĩngĩ no ũthome haha no ũrigwo nĩ ũtaũku. No kwĩna roho wa Ngai ũrĩa ũtaũkagĩra mũndũ, akamwĩra njĩra nĩ ĩno, gera ĩno. Kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩtũma tũrwo kana tũte njĩra nĩ disobedient kana disobedient, kũrema. Ciana cia Isiraeli nĩ ciaremeire Ngai na ikĩmwĩra ithuĩ tũtikwenda gũthamakĩrwo nĩwe, tũkwenda gũthamakĩrwo, tũkwenda mũthamaki atũthamakagĩre. They lost God. Tondũ ũcio nĩwe warĩ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, kũmaruta kũrĩa marutĩte, kũmakinyia kũrĩa makinyĩtie for his glory. No makĩremwo nĩ gũtwarana na glory ya Ngai, makiuga mekwenda gũtongorio nĩ mũndũ. Na Ngai nĩ amaheire mũndũ, akĩmahe Saũlũ, agĩtuĩka mũthamaki wao. No ihinda nĩ rĩakinyire, makĩũgitwo nĩ thũ, yetagwo thũ ya Afilisti. Na nĩ ngwenda tũthome hau nyina nyeki, 1 Samuel, na mweri wa mbere 17 na kamũhari ka 8. Hallelujah. Samueli wa mbere 8. Samueli wa mbere 17 mũhari wa 8, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, nayo ĩgĩkĩrũgama ĩkĩanĩrĩra ĩkĩĩra itungati cia ciana cia Isiraeli atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte mume kwanyu mũgoka gũthaba ita yanyu gũkũ? Githĩ niĩ ndikĩrĩ Mũfilisti, na inyuĩ githĩ mũtikĩrĩ ndungata cia Saũlũ? Wĩthurĩrei mũndũ ũmwe wanyu aikũrũke oke harĩ niĩ. Nĩ ũndũ wa metio mũndũ nĩgetha arũe na Mũfilisti, na Mũfilisti nĩ atuĩka we ti ngombo, we nĩ Mũfilisti. Ũcio nĩguo ũira wa thũ. No inyuĩ mũrĩ ndungata cia Saũlũ, nengerei mũndũ. Mũndũ atũũraga nao, hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Jesũ tugaga mũrũ wa mũndũ. Mũndũ ngoma nĩoĩ, nĩamenyete, agekĩra Mũfilisti, akamenya atĩ nĩmatigire mũndũ, rĩu kĩnengerei mũndũ arũe na niĩ. Thĩinĩ wa disobedient makĩũranwo na Ngai, magĩtongorio nĩ mũndũ. Mũndũ agĩkorwo ndangĩmateithia, nĩ tondũ onake arĩ wa kũinaina ona giant kana ona Mũfilisti. Na kũu nĩguo ũguo nĩtũũraga ona ithuĩ. Nĩ ũndũ wa emotions citũ tũkenda gwĩtongoria,
tukamba tukaiga Ngai kando nigetha twike maria turenda gwika no Ngai nĩ watha na Ngai nĩ amaheire ndamaheire mũndũ tondũ we nĩwe warĩ mũndũ na nĩ mamuoheririe thĩinĩ wa mbara ciao Ngai ndamaheire mũndũ amaheire kahĩĩ wanasiwe akĩmahe kahĩĩ na kahĩĩ kau nĩko kamarũĩrĩire mbara na ithuĩ mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ twendaga maũndũ Ngai eke maũndũ manene na njĩra ĩrĩa tũrenda no Ngai athiaga ta Ngai ndathiaga ta mũndũ na akiuga atĩrĩrĩ meciria makwa timo meciria manyu nĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũtongore nĩ twendaga gũtongorio nĩ meciria maitũ no Ngai hau ndakoragwo tondũ meciria ma Ngai nĩ meciria ma thayũ nĩ meciria ma wega na agĩtũtungataga na wega wake na ithuĩ nĩ twendaga gwĩtongoria nĩ tumaga wega-inĩ wake na tũgaikara na njĩra itagĩrĩire tũkaga kũgĩa na mũrũgamo wa kũgĩa na ũira wa Jesu Kristo atĩ nĩ atũhonoketie na twagĩa na ũira wa Jesu Kristo nĩ atũhonoketie tũkambĩrĩria gwĩtwara maũndũ-inĩ ũkaigua mũndũ nĩ araugire nĩ mũhonoku no ũira ũrĩa naguo ti wake oete ũira wene nĩguo arathiĩ naguo aingĩ nĩ mathiaga na ũira wa Iburahĩmu ona Iburahĩmu nĩ ekire Ngai nĩ atuĩte Iburahĩmu mũthingu na ndangĩamũtarĩire mahĩtia ona mamwe we nĩ ũtarĩirwo thingu wĩ thĩinĩ wa ũthingu ũcio na wonekaga na Jesu Kristo angĩ makauga ona ndĩ mũndũ Ngai nĩoĩ ndĩ mũndũ Ngai nĩoĩ wĩ mũndũ na nĩkĩo akũmbire wĩ mũndũ nĩgetha ũmũgocithagie na mũndũ ũcio akũheire angĩendire ũtuĩke nyamũ no wagũtuĩka nyamũ tondũ nyamũ na andũ noyo mombaga no nĩ agũtuire mũndũ for his purpose nĩgetha ũmũtungatagĩre kwarĩ mũndũ watũrĩte mũno gĩthima-inĩ for 38 years atũrage mũrwaru agĩtũra mũrwaru atũire na ũira wene na rĩrĩa gĩthima hinya wa gĩthima waumire ũkiuma iria-inĩ ũgĩthiĩ harĩ we ndĩraria ũhoro wa Johana 5 Bethsaida hĩndĩ ĩrĩa hinya waumire ũkiuma karia-inĩ ũgĩthiĩ ũkĩmũkora akĩũrio nĩ ũkwenda kũhona akĩambĩrĩria ng'ano agĩciria hihi ũyũ rĩ arenda kũnduĩria arenda kwenda kũmenya nĩ mũrimũ ũrĩkũ ndwarĩte nĩkĩ aroka kũnjũria kana nĩ ngwenda kũhona tondũ mahinda marĩa twathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩ atũragia nĩendaga kũmenya nĩ mũrimũ ũrĩkũ nĩkĩ ũndwarĩte nĩkĩ ũraigua nĩgetha akũhe ndawa iria ciagĩrĩire amũheire ũira wene ũrĩa andũ maikagio nĩ arĩa menao we ndarĩ na mũndũ kũu wa kũmũikia Jesu nĩ arehete hinya wa gĩthima kĩa ũhonania ndiũĩ kana nĩ ũkwenda kũhonio ndiũĩ kana nĩ ũkwenda kũhona tondũ no mũhaka Jesu akũrie kana nĩ ũkwenda
ndarĩ na bata na mathĩna marĩa wĩ namo tondũ nĩ amoĩ, no nĩ arenda umbũre na kanua gaku atĩ Jesu nĩ Mwathani. Waumbũra na kanua gaku atĩ Jesu nĩ Mwathani kũringana na Roma 10 mũhari wa 9, atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kanua gaku kaumbĩre atĩ Jesu nĩ Mwathani, nĩ wahonoka. Bwana asifiwe. Na gũtirĩ mũndũ ũgagũtuĩra ciira, nĩ tondũ ũrĩa ũhonoketio nĩ Jesu nĩ ahonoketio kũna na akamũiga wega-inĩ wake. No kĩrĩa gĩtũmaga tuoneke ta tũtingĩaire nĩ tondũ tũtirĩ twetĩkĩra gũkũrwo kũna. Maũndũ marĩa tũtũraga tũtitikanĩtie, tũtirĩ twagera njĩra ya Jesu kũringana na righteousness yake, na Mwathani nĩ arenda righteousness. Nĩ ũndũ ũcio nduma na ũtheri itingĩtwarana. Mwathani nĩ arenda righteousness. Ti ũikarage na mawĩra ma andũ, ti ũikarage ũkiugaga wĩ mũndũ. Ngai aragũtara thĩinĩ wa righteousness yake kũngĩkorwo nĩ ũmwĩhokete, kũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarana nake. Jesu akiuga thĩinĩ wa Johana 10 na mũhari wa 10 atĩ Shaitani okaga kũiya na kũnũha na kũũraga, no Jesu okire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo mũno. Jesu okire nĩgetha tũgĩe na gĩkeno na tũgĩe nakĩo mũno. Jesu okire nĩgetha tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na tũgĩe nakĩo mũno. Jesu okire nĩgetha tũrũgame for his purpose na tũrũgame wega. Bwana asifiwe. Rĩu kwoguo-rĩ, hangĩkorwo thĩinĩ wa maũndũ marĩa ma mũtũũrĩre wa mũkristiano kũrĩ kĩndũ kĩagĩte-rĩ, Jesu nĩ egũkũhe. He said, nyina wa nyeki thĩinĩ wa Johana Johana 18 na mũhari wa 11 Johana 18 na mũhari wa 11 nayo ĩkiuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩkĩra Petero atĩrĩ, cokia rũhiũ rwaku njora-inĩ. No, nĩ Mathayo, sorry. Mathayo 18:17 11. Nĩ ũndũ-rĩ, mũrũ wa mũndũ okire kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Twetĩkia atĩ nĩ tũũrĩte-rĩ, hena hinya wa gũtũhonokia, na nĩguo watũmirwo nĩ Ngai kuma igũrũ thĩinĩ wa Jesu Kristo, atĩ he came to save the lost. Na rĩu ũtangĩmenya nĩ ũrĩte, nĩgetha wĩtie hinya wa kũhonoka, na nĩgetha ũtuĩke wa kũhonoka, hena thĩna. Nĩ tondũ nĩ gwĩtĩkia mũndũ etĩkagia nake akahonoka. Nake mũrũ wa mũndũ okire kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Hatirĩ na excuse, hatirĩ na thĩna atĩ ũikaraga mehia-inĩ maku ũrĩte. There is a way. Andũ aingĩ nĩ mecaragĩria njĩra nyingĩ cia kũmakinyia kũrĩa marenda,
meciragia no njĩke ũyũ no ndute igongona rĩrĩ tondũ ingĩruta rĩrĩ nĩ ngona Ngai. Ingĩka maya magagĩka maũndũ manene mũno magatũmĩra mbeca ciao nyingĩ mũno. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, indo ciothe icio twĩ nacio rĩ, ona ithuĩ enyewe rĩ tũrĩ ake. Koguo gũtirĩ kĩndũ ũngĩmũhe, kĩrĩa abataire nĩ ngoro yaku ũmwĩrire nĩgetha akakũhe muoyo. Bwana asifiwe. Na akũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Thĩinĩ wa Ezekieli 37 na mũhari wa 11 rĩ, nĩ tũĩ ũhoro wa Ezekieli 37 atĩ yarĩ andũ marĩ na mahĩndĩ momũ, gũtiarĩ nyama, gũtiarĩ kĩ. Na Ngai agĩtũmĩra Ezekieli agĩperform CPR. CPR ya magegania, kinya mahĩndĩ magĩcoka na magĩtuĩka mbũtũ ya ita. Yarĩ CPR. Bwana asifiwe. Na ha mũhori wa 11 augire atĩrĩrĩ, thomere nyina nyeki, Ezekieli 37:11. Ezekieli 37:11 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya rĩ nĩmo andũ othe a nyũmba ya Isiraeli. Amu rĩ nĩ kuuga moigaga atĩrĩ, mahĩndĩ maitũ nĩ momũ, onakĩo kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ kĩũrĩte, tũrĩ athengie o gũthengio biũ, ta tũikĩtio na kĩano. Mahĩndĩ macio marĩ ma andũ o ta ithuĩ, andũ mathurĩtwo nĩgetha magocithagie Jehova, o ta ũrĩa niĩ nawe Jesu okĩte agatũhonokia nĩgetha tũmũtungatĩre, no tũgacoka na thutha nĩ ũndũ wa maũndũ wa kwenda gwĩtongoria na tũkaga kũmenya atĩ kwĩna hinya thĩinĩ wa thakame ya Jesu na nĩ ĩiganĩte ya gũtũtongoria na gũtwĩkĩra maũndũ mothe marĩa tũreka. Na maugaga atĩrĩrĩ, atĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩao nĩ gĩthiru, kĩĩrĩgĩrĩro kĩao nĩ gĩthiru. No ngorwo wĩ haha na nĩwonete maũndũ maku nĩ magĩte nduma biũ, no kaga kĩĩrĩgĩrĩro, no kaga njĩra, no kaga gĩkeno, no kaga mwĩhoko, nĩ tondũ warora ũrona nduma. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ wa ũtheri, na wamũnengere maũndũ maku nĩ egũkũhotanĩra. God is the way. Jesu augire atĩrĩrĩ, atĩ tũikara thĩinĩ wake nake aikare thĩinĩ witũ. Kwĩ maciaro tũrĩciaraga, nĩ tũkũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ tũkũgĩa na hope, nĩ tũkũgĩa na mũthingi, nĩ tũkũhota kũrera ciana citũ, nĩ tũkũhota gũkirĩrĩria ona mathĩna marĩa matũmaga tũre tũkauma mĩciĩ itũ tũgathiĩ atĩ nĩ twagĩa na stress, tũgathiĩ tũgakora stress in life, stress njũru mũno kũrĩ iria twatigire. Mwathani atũteithie nĩgetha tũmenye hinya wa Kristo wĩkaga atĩa, ũteithagia marĩkũ, nĩ mamwe na marĩa mangĩ wĩteithie. Aca mũnengere me mothe na Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ wetagwo Daudi arĩ na thĩna mũno hĩndĩ ĩmwe, hĩndĩ ĩrĩa aikarire agĩikara akĩona Ngai ta amwehereire.
nä rä rä a tå raga in exile nä å ndå wa må ndå gwä two Saũlũ hä ndä ä rä a moingataga na nä gwakinyire hä ndä nä å ndå Daudi nä endete Ngai na nä endaga gå tongorio nä Ngai maå ndå-inä make mohothe na rä u nä arekora ekå ndå nä ta araihanä rä irie na Ngai akä igua kä eha må no thä-inä wa Psalm 42 nyina wa nyeki na må hari wa 4 Thaburi 32 na mũhari wa 4 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, maũndũ maya no ngũmaririkana ngĩmeciragia ngoro-inĩ yakwa, ngaririkana ũrĩa ndathiaga na kĩrĩndĩ ngĩgĩcorithagia o nginya nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũrĩ na mũgambo wa gũkũngũiya na wa ngatho, tũrĩ o rũkundi rwa gũtinda thigũkũ. Daudi arĩ exile nĩ kũrorĩte nĩ ũndũ mũndũ gwĩtagwo Saũlũ nĩ endaga kũmũraga na kũu exile akĩona gwĩ kĩndũ araga akĩaga nyũmba ya Ngai kũrĩa atũraga akĩaga brethren fellowship ĩrĩa atũraga nayo na ngoro yake hau mbere yugĩte ĩkĩgĩa na ihoru nĩ ũndũ wa gwĩkora kũndũ atarathathaia Ngai wake ta ũrĩa mũthathaiakia. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ haha tũkaga tũkauga atĩ keca twathiaga maũndũ twekaga tũgĩũka tũgĩikara thĩ wĩra nĩ mũingĩ gũkũ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ gũkũ wĩra wa Ngai nĩ gũkũ wĩ mũingĩ ona gũkĩra na kũrĩa nĩ tondũ gũkũ twĩna andũ tũrenda kũruta matikaingĩre maũndũ-inĩ ma gũkũ twĩna mahoya maingĩ mũno tũngĩhoya nĩ tũkũnindi Ngai atũtongorie na atũteithie. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna mathĩna maku mathĩna ma kũrigwo nĩ njĩra mathĩna ma kũrigwo Jesu arauga atĩrĩrĩ atĩ okire nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩũrĩte. Ũngĩkĩmenya atĩ nĩ ũrĩte rĩ he njĩra kiugo-inĩ gĩake. Ũngĩmenya nĩ ũrĩte rĩ harĩ andũ moĩ njĩra na no makuonie. Niĩ ngwĩciria kũringana na mĩaka yakwa na arĩa njikaraga thĩ kwarĩ ũmenyi mũingĩ mũno arĩa njikaraga thĩ nĩgetha mahe kiugo. Gwĩ kĩndũ kĩeherete thĩinĩ wakwa ũmenyo wa tene ũmenyo wa maũndũ ngaoya Ngai gathĩ nĩgetha Ngai andongorie na ũndũ mwerũ. Bwana asifiwe. Na nĩ ndĩraigua nĩ njiguaga ngeneire mũno ũhoro wa gũkorwo ndĩ haha under the umbrella of people metagwo ciana ciakwa nĩ tondũ nĩ menyete Ngai ena kĩndũ gĩakwa thĩinĩ wa nyũmba ĩno na nĩ ndĩkĩonete. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ njigua ndĩna gĩkeno na ngamenya atĩ Jesu nĩ arĩ na mũbango mwega thĩinĩ wa exile yakwa thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na Jesu nĩ aratwenda na nĩ aratwĩciria wega mathĩna-inĩ maku mawega-inĩ maku mothe Ngai nĩ akuĩrĩire na agakũhe muoyo wa tene na tene. Nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa akwĩrĩire igũrũ rĩa mothe. Rekei tũcaranie no
na ũthamaki wa igũrũ. Hihi wahota kuona atĩ ta ũrĩte mũno, andũ mekuga atĩa? Ithe wa mwanake ũrĩa worĩte augire atĩrĩrĩ, nĩekũmũthondekera iruga, na nĩekũmũthondekera iruga tondũ nĩ kũrarorĩte na nĩonekete, nĩacokete mũciĩ. Mwathani arenda tũcoke mũciĩ. Bwana asifiwe. If you are here na nĩ ũrenda gũcoka mũciĩ waku wa ũhonokio, kana nĩ ũrenda kũmenyana na Jesu, kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 55 na mũhari wa 6 kĩrauga atĩ mũthenya nĩ ũmũthĩ, rũciũ ti rwaku. Bwana asifiwe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa ihinda rĩu Mwathani, nĩ ũndũ wa watũma ndũgame mbere yaku ya andũ aku Ngai. Ndagũcokeria ngatho, ndakũhoya nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndatheriba Mwathani, ũkĩrathime thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia andũ ona mĩiguĩre yao, o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndagwĩtĩkia.